Barabara njega nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa ũguni kũrĩ mũingĩ na nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na barabara njega. No kũrĩ aikari a itũra rĩa Gwa Kairu kaunti-inĩ ya Kiambu, barabara njega nĩ rũgano maiguaga na monaga kũndũ kũngĩ amu ciako ciarahĩte maĩ na kũritũhia mĩhang'o ya ũkui. Ũrageria gũthiĩ ũkarema nĩ ũrĩa bara icio ihana. Tondũ ũgathiĩ na mũthii ũgũthiĩ ũgũithie nduthi no ngĩũria mũndũ wendagia spare haha. Mũndũ aroka kũgũra spare hĩndĩ ciothe nĩ nduthi gũthũka. Na thĩna ũcio wothe ũrehetwo nĩ bara. Na kwa ihinda iraya Kiriro kĩao gĩtirĩ kĩaiguĩkana kuona manageria gũikia mateta kũrĩ atongoria no gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. Ingĩmera matige gũthiĩ siasa kanitha-inĩ marehe siasa gũkũ bara-inĩ nĩ ithuĩ twamathurire magĩthondeka barabara hinya ũcio wothe matwara kũrĩa kanitha-inĩ magũcokia gũkũ bara nĩguo ũrute wĩra. Na hĩndĩ o yothe atongoria moka kũhoya kura, barabara ĩno ĩkoragwo arĩ imwe ya ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ no citirĩ ciahinga. Barabara muno iria marathondeka rĩ nĩ barabara iria ironeka nĩ andũ na nĩ mũingĩ na gũkũ kũrĩa kũroneka nĩ andũ. No barabara ici ciĩna gũkũ thĩiniĩ rĩ nĩ makirĩte na maticaci. Na to Gwa Kairu tu kũrĩ na thĩna ũyũ wa barabara amu makinya manini kuma gũkũ nĩ barabara ya matangi ĩrĩa ũrĩa waheirwo kandarathi ya kũmĩthondeka nĩ atiganĩirie wĩra ũyũ na rĩu mũrigo nĩ kũrĩ aikari. Tutikwenda kũheo mbia kana kũhakwo kũu mahakaga andũ nĩ mathondeke bara. Rĩu aikari makĩhoya gũthondekerwo barabara ici gũtaneha makĩria amu mbura nene no ĩrathiĩ na mbere gũthandana. Rĩu mwĩhoko wa aikari a Gwa Kairu nĩ atĩ ciĩranĩro ici nĩ ikũhinga na barabara ino ĩkorwo ĩgĩthondekwo na mũtũrĩre wao ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega na biacara ikorwo igĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Gwa Kairu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.